Uyu ni Tabitha Wairimu wa ukuru wa miaka ya gatagati-ini uria wina ruo ruingi mwiri-ini thutha wa kuonekana na cindano inyanya mwiri-ini wake. Thengia ya uguo Wairimu kuratuika ari na thina wa kimeciria kuona ndangihota kwiyaria uria kwagirire. Niko kukomaina na siwezi sema ni mbaya hata kidogo, kwa sababu unaona anazuia kila mtu mwenye ako na shida. Sasa naweza nikasema kuna ubaya mgani? Kuringana na ripoti ya ndagitari Gichangi yonanĩtie Wairimu na cindano inyanya mwiri-ini, akiuga ni ugwati munene kuona imwe ya cindano icio hakuhi na ngoro. Twakorire ni cindano ekiritwo kana ni cindano ari nacio no itiakimenyekete ura ciekiritwo kuu. Na riu kira kana turabanga ni murwaru ucio uri guthie nigetha cindano icio iruto, na tone aroneka makite muno kana agiikite kimeciria ni kwenda nginya kwaririo. Kuona Wairimu ndangihota kwiyaria uria kwagirire, ahunjia ni monganite kumuhoera makiuga kwahota gukorwo ni maroho moru mamunyitite. Ndagitari akiuga Wairimu ni ugite hau kabere arutaga wira wa kwendia nguo thoko-ini ya Gikomba, na muthenya umwe agithie wira niguo aguthirwo ni kindu atangitariria niki na akirigwo hau. Si kuringana bicera turekire kana biceira turekire turakorire cindano icio ni ciothe iroka cindano inyanya, hena igire cie moko, ni hari ngina giciero-ini na nginya nda ona githuri. Wairimu ni oritie andu a wendi mwega kumuteithiriria niguo one urigitani wa naihenya kuria erigirirwo guthinjwo niguo kuruta cindano icio ari hamwe neria ekuhiriirie ngoro na ingicungiriria ugwati munene. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a.